KICC kuria tukwaragirira ma minister matiganite hamwe na governor matiganite na nitwarekia kuigua horo wigie gucoka thukuru na mitaratara ire yothe kurumirirwo na ninjui o muciari wi hau ni arekia kuigua uhoro makiria ni ukorwo ukiheo ithaa ria mohoro ma Kameme TV muthigi wa ruriri. Tabarira ino itagwo Kigosho Live, ni nani Martin wa Janet enia haha na tuma na ndungata ya Ngai iria igutuheaga kiugo kia Ngai iria guthiana mbere no uhoro wa kwari uhoro wa mwaka wa 2021 tucoke oho tuhoere ciana citu icio igacoka thukuru muthenya wa rucio na tuma na Pastor Jane Muriuki wa kuma kuria Kiruguya riu ka hapo nigetha athina mbere na kiugo kiria ekuhaririirie kedagika nini oho acoke agena kamweke ga kuhoera bururi witu na hoere ciana iria iracoka thukuru na ho ni tuma na 30 ithaa riria ringi ni tuma na 30 ithaa riria ringi na muhotani uria warikia kwamukira ithaa riu 30 ni wega ndimutangathe haha to ni ndirethana nake na thimu areto Jacinta Wajiko haria uri we niwe warikia guthi na 30 ithaa riu ria kuma thaa 7 nginya thaa 8 uguo ni urethanwo nawe nigetha ndigirire haha ni twa confirm ati ciringi 30 cie thimu-ini yaku uguo kiria ugwika ri reke thimu yaku ikorwo yo no ithaa riri nario ria ndagika ici tigarite ithaa riri ndagika ici 40 cigana riona ni 40 ndagika 40 nigetha thaa 8 kana thaa 9 ikinye hena mundu ungi ukwamukira 30 hena mundu ungi ngunengera 30 nake ni uri ugutuma ciringi gana kwi paybill number ino ni ndacenjia riu ndacenjia paybill number ndamicenjia paybill number tukuhuthira paybill number ino ingi ni Kirithimathi na happy new year na ciana gicoka thukuru na 30 ukuhuthira paybill number ino ya 891122 account name wandike Kameme utume ciringi gana rimwe utume maita maingi toguo turethana na Jacinta nawe twethane nawe wi muhotani wa keri wa ithaa riri ati ugwika atia ugutuma ciringi gana rimwe kwi paybill number ino ya 891122 account name wandike Kameme ithaa riri ria ndagika 40 ici tigarite riri tukunengera ndungata ya Ngai riri ndungata ya kuma kuria Kiruguya irenda gutwira urathi uria ekwaria no ria tumitwo kuma kuria Kiruguya na guku Nairobi ni arokire kuhunjia gitwirire ni harahunjia uguo ni ndungata twendete na tugatia. Karibu sana Pastor Jane Muriuki oro ringi. Amen. Tukopita guthi kuria KICC nigetha tuigue thirikari uria gugitwira na bya no akiwo nawe no aigua na riu ndamera ukwari kigo kinini kira ngai guteithia tucoke tuikire ihoya-ini ria ciana citu cigoca thukuru. Karibu sana. Asante sana. Ni wega Martin. Ngugaga ndina ngatho ni undu wa guka guko gwa Kameme. Yes. Na ni ndirakena tondu ni muthenya mwega Ngai athondekete. Mwaka uyu mweru ona ndukurite muno. Yes. Koguo tugakena na tugatia Ngai ni undu wa tha ciake. Kuri matano na muthenya ta uyu kuri matano na mwaka wa 2021. Yes. No ithuĩ Ngai ni atwikite wega na nikio no nginya twarie kiugo kia Ngai. Koguo na njira nguhi njukire kuga ni kuri Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Amen. Reke njukie ngatho Martin kuri timu yaku yothe. Ni tumwiroragira turi kuria mucii tukaina muno tukagoca Ngai no ri wa kirathimo. Koguo Ngai arokurathima na aturie Kameme. So ari othe meko micii maratwirorera gathaa gaka nduhurire mundu thimo mwira ahingurire wa Kameme nigetha aigue kiugo kia Ngai thaa riri na tuike wa kurathimwo na Ngai ni mwega. Mwathani arogocwo. Njitagwo Pastor Jane Muriuki na hunjagia na kanitha witagwo In His Presence na ituragoca Ngai turi kundu guothe nigetha twarie uhoro wa moyo andu matige kurwo ni hinya mamenya gatagata-ini ka maundu mothe ni kuri Ngai uturaga moyo. Uguo niguo njukire kuga guku. Mwathani arogocwo. Na ngwenda guthoma kiugo kia Ngai ndagika nini ibuku ria Isaiah chapter number 43 na ngiaria kiugo giki umothe ni uthari ngwaria na mwaka wa 2021 tumaundu turia ngugweta kana nguga ni mukuona magikikana tondu ni kuri na Mwathani. Isaiah 43 guthoma muraini wa 19 kiugo giki nikio Ngai aratuheire hindi ya mwaka mweru na ndiramucokeria ngatho tondu nima uhoro wa ma ni ati Ngai ni Ngai. Mwathani arogocwo. Ona ndathoma na githungu ni ngutahura na turi arathime. Isaiah 43 guthoma kamuraini ga 19 kauga atiriri, behold, I will do a new thing. Now it shall spring forth.
Hallelujah. Amen. Shall you not know it? I will even make a way in the wilderness. Ugo niguo kenetie ngoro yakwa. And leave us in the desert. Yes. Ona itangiuga maundu maingi. We uri handu uratuthikiriria. Ndirenda gukwira ati ni kuri Ngai utemaga njira. Mwathani arogocwo. Hindira kwa umereire issue ya corona na maundu macio mothe. Andu aingi tukiurwo ni hinya gukiriga ni atia ciana ikiaguthie cukuru no riu mumenya ni kuri Ngai ni magacoka cukuru rucio. Koguo ngoro citu ni iracokeria Ngai ngatho tondu niguo kiuga giki kirauga. Ngai akauga mwaka uyu wa 2021 arauga behold ni kuga ona ati Ngai ni areka na ni agwika undu mweru. Mwathani arogocwo. Gutire mundu ungihota gwika undu mweru muhuro wa riua tiga Ngai wiki na nima niekaga undu mweru na tukawona na tukiaria horo ama urathi ucio na tukiwaria ithariri na ngiaria kiugo kiu ri tarora ati ciana ni gacoka cukuru rucio. Uyu ni undu mweru Ngai ekite tondu tutieciritie ni gugukinya. Koguo ni turacokeria Ngai ngatho akiuga ni ndireka undu mweru. Mwathani arogocwo. Agacoka akauga atiriri undu ucio mweru no mukugona. Hallelujah. We uri mucii uritwo ni hinya ni njui kuri mabutirwo mawira magaikara micii mena ciana cukuru matire fees mararigwo ndagikengere Mwathani guguikara atia ni njui ni kuri uritwo ni kirigiriro. Ona mundu mwe ahurira thimu aranjira pastor gutire gwakinya haha ni riu ndioi nete na anjira ona ndirendaga kwiyuraga. Ndiramuria ugikiyuraga niki na ni kuri Ngai. Mwathani arogocwo. Ndiramwira urugame na weterere Ngai na wikira kwagiriire ni tondu riri Ngai ni agutema njira kou gutare na njira. Mwathani arogocwo. Kiu nikio gitumaga tutea Ngai. Kiu nikio gitumaga tumwambararie tondu kou gutare ni mani atemaga njira. Ngai akiuga in the year 2021 na ne no turi ni arathondeka njira kuria gutare na njira. Koguo ko family yaku ni ragite njira ni undu wa undu muna no ri ungi angi magatigana ngime micii Martin makaga thayo magatigana ni undu wa maundu maria mageire. Ungi no wa provide gathini wa family ni atigithio wira wagikinya handu umwaka uga riu kaba ndigikwetu. Ndirenda gukwira atiriri ni kuri Ngai uturaga muoyo na ni warauga in 2021 hold on tondu Ngai ndari aga icokio. Ngai aroheo goci ndari aga icokio. Ithuĩ andu ni ithuĩ twagaga icokio no Mwathani ndari ara answer ever in life. Koguo ari na icokio riaku na nĩ rĩo rĩrauga atĩrĩra nĩguo njũkire gũkwĩra 2021 nĩ arathondeka njĩra kũu gũtarĩ na njĩra. Ngai arogocwo. Aracoka akauga ũndũ ũngĩ mwega arauga atĩrĩrĩ undu ucio no ukuwona. Koguo ti hitho Ngai witũ ũrĩa ekaga ti hitho. Wona ringa rucio no tukona ciana igithie cukuru. Koguo ti hitho no tugaciona na tuone mekirite uniform na tuone magithie cukuru na tumarathime tuone tukuhoya na tumere ni kuri Ngai na tuge ciana citu ni irathoma iguthie nginya university tondu Mwathani kou gutari njira ni aratema njira ona ni atemete njira agacoka ugauga undu ucio no mukugona. Hallelujah. Ni makwara karocio we shall see it ni undu ni kuri Ngai. Agacoka kauga atiriri. Hallelujah. Amen. Ati ona joy ni gutuma kuge na joy kou desert-ini. Desert-ini ni kundu kumu kundu gutari mai kundu gutari ki. Agakiuga atiriri kou kumite oguo ati ona wageria kungarama gutiri undu kurangarika. Ngai akiuga ati ni agutuma kuge na joy. Koguo umenye ni maundu Ngai agwika mega nigetha andu a Ngai mamutie na tumugoce ona bururi witu ambararie Ngai. Ni aratema njira wero-ini na kou gutari mai kou guturite kumite for ni undu wa gitumi giki na kiria kingi kwahota gukorwo ni umwe wa mbeca kwahota gukorwo ni umwe wa kwaga giki na giki kwahota gukorwo ni umwe wa riri undu ungirendire na hatina kinyanira. Kou nikuo Ngai arauga ni ndiratuma kugia na joy na njira nguhi. Mwathani ni arareherere. Hallelujah. Kiu turite wirigireire kiu turite ugite Ngai ndaguthaitha Ngai ni aratuma kugia na mai. Mwathani arogocwo. Koguo ngoro yakwa ina gikeno Mati na ni ndiragoca Ngai ni kumenya mwaka wa 2021 njukire kuga kuri na njira. Hallelujah. Ngai aratema Ngai arogocwo. Njukire kuga were-ini there is a way na nima no wonder Ngai akiuga Jesu akiaria akiuga atiriri I am the way I am the truth and I am the life. Ngai arogocwo. Njira iyo turacaria what to do iyo turacaria tukoraria itu gwika atia
iyo iki mwathani akiuga nie njira. Hallelujah. Na no wanda ni kiarauga kou gutari njira ndiratema ni niki tondu we ni we njira. Ngai arogocwo. Ndacoka ngakena muno akauga atiriri ona muoyo nie ni muoyo. Hallelujah. Koguo tukimenyaga ni kuri Ngai uturaga muoyo. Na gicoka kiuga ni uhoro wa ma tukimenyaga muoyo. Na ari rwimbo tuinaga Martin ura gwatiriri because he lives you will face tomorrow. Ati ni tondu Jesu ari muoyo rucio no tukarona ciana citu no ikona rucio na muthenya ucio ngi na matuko maingi ti undu wa maundu maria twi namo ti undu wa mbeca iria twi nacio no ni tondu wa muoyo. Ngai arogocwo. Ni murona akiuga ni muoyo. Koguo muoyo ucio turabatara macio turathingata Kristo ucio niwe muoyo. Ngai arogocwo. Koguo twi nake ni turamenya tutire na guoya na niguo ndirenda kwira muciari wothe urathikiriria gathaa gaka tondu aingi ni marauga o mwana wakwa ni aguthie cukuru o ni ngutiga o gwika atia. Ndirenda gukwira atiriri itikia Ngai tondu niwe muoyo, itikia Ngai tondu niwe njira, itikia Ngai tondu ni ma uhoro wothe wama we niwe ma. Mwathani arogocwo. Amen. Nguga njuge ngirikia njuge atiriri. Hallelujah. Amen. Ngai akauga eka ndu ucio mweru akauga nginya nyamu cia githaka. Ni mura imagine Martin icio itaragia. Ngai akauga icio nyamu cia githaka ni ikondia. Hallelujah. Githero ucio mutitigakirora guo ciana ciekirete uniform ona ale matoe Ngai no makarora mauga hey na ni kuri Ngai ingikora cukuru ni acoko. So Ngai akiuga the beast ni nyamu cia githaka na akiuga na dragon na iria ingi akiuga they will honor me. That means ne ikondia na ni ikonyina merera niki ati ni tondu ku wero inere ni ikona ndarehe mai. Hallelujah. Ni ngwira jatiriri okai nyamu cia githaka ingirothiriria igoce Ngai ni kuona mahiko ma Ngai. Ngai arogocwo. Okai ngirogama na itiaragia ina merere Ngai na imutee ni kuona uria angika. Mwathani arogocwo. Naho haituri na niho ndirarikia naho verse number 21 Ngai akiuga atiriri no namo andu akwa. Hallelujah. Icio ni nyamu ewe nani. Ngai akiuga namo andu aria me hallelujah andu akwa ri Mwathani akiuga namo acio madehera ugoci manyinire manyambararie mad. Hallelujah. Ni undu wa kuona ati ku wero-ini ni ndekira mai koguo tarari na njira ni ndatura njira. Ngai arogocwo. Ngai ucio niwe turatia uyu temete njira nginya bururi-ini witu tukagia na undu wa gutuma ciana icoke cukuru rucio. Ngai uyu tumutie Ngai uyu tumwambararie ni tondu riri ihinda riri ma Ngai ni arikinya. So 2021 turenda kudeclare Mwathani ni athondeka njira kuria gutari. Muturire-ini waku we urathikiriria we ukinyite muico Ngai ni athondeka njira. We ukinyite muico ni mani ukuona undu mwero Ngai areka. Behold, I am doing a new thing. Nindireka undu mweru. Ngai arogocwo. So ni ngwenda twiharirie aciari ari othe mari mucie we urai ndorera gathaa gaka ndirenda tuhoe warie ciugo cia wega wa Ngai hari mwana waku tiga kumwira kwina nduika mwire kwina Ngai na ihinda nirikinyite ria gucoka cukuru na mwana ucio akiuma rucini kiroko ndukamwikire guoya. Mwathani arogocwo. Umuigirire moko uge ni uguthoma na wi murathime na gutire ndwari gakuhutia na gwi mugitire. Mwathani arogocwo. Tucoke uhoe ni undu wa macukuru tiga kurekereria mwana uguo ni tuhoyaga ni macukuru ni tondu riri no ukihoera mucie na nakuria gugakirwo na maundu njira-ini na macukuru. Koguo ni wega ukahoera cukuru ukahoera macukuru mothe maitu kuria guothe turatora ciana. Ngai aroheo goci. So gathaa gaka ndirenda tuhoe ndagika cigana ona tuhoere ciana twarie wega wa Ngai kuri magathie na ngari kuri magathie maguru acio othe turenda kuga ciana citu ni ndathime. Na ni oi Martin Ngai augite atiriri ciana citu ati na iguthie na mbere thiini wa ibuku ria Psalms our children shall continue. Agacoka akauga atiriri ona mbeu iria ri thiini wao their seed shall be established. So gatagati-ini ka maundu maya ciana citu ni iguthie na mbere na mbeu iria ri thiini wa mwana o mwana ni kurugama ni tondu Jesu niwe njira. Ngai arogocwo. Rekai tuhoe. Hallelujah. Hallelujah. Ambararia imoko tuhoe. Ona we muciari uranyona wire Ngai ni wega ati ni gwakinya ihinda ria cukuru na nitwacokeria Ngai ngatho ni areka undu mweru. Ngai the witu thiini wa ritwa ria Jesu twambararia moko maitu ni undu wa utugi na wega waku Ngai. Ni wega ni uria ungika Mwathani we ukaga hindi ria turitwo ni hinya
we ukaga hindi ria gutari kirigiriro mwathani no weka wega ni wega ni undu wa ciana ici citu iracoka cukuru rucio mwathani tutio ihinda ri ni rigukinya no ni turagucokeria ngatho tondu mwaka uyu mweru ni ma ni ureka undu mweru na ni turagoca ritwa riaku Ngai twakihoya ni undu wa ciana ciothe bururi-ini witu Ngai aria maracoka cukuru rucio ni kuri magahaica ngari mwathani ni kuri magathie na maguru Ngai ayothe tukwenda kwaria uhoti na hinya waku Ngai iguru riao ndaria kiugo kia Ngai iguru ria mwana wothe ati uria wothe wacoka cukuru na aria othe maracoka ni meguthie na mbere na mbeu iria ri thiini wao ni ma ni gukindirika na ni kurugama thiini wa ritwa Jesu ni twakihumbira ciana icio ciothe na thakame ya Jesu Kristo tondu kiugo giaku kiugaga thakame ya Jesu yaragia maundu mega than the blood of Abel. Koguo ni twagucokeria ngatho twamahumbira na thakame Ngai twahumbira ngari iria ikamakua na thakame ya Jesu aria marathie maguru twaria ni arathime mwathani thiini wa ritwa Jesu Kristo mwathani twahoera ciari Ngai aria othe maroretwo ni hinya mwathani aria matarari na kirigiriro Ngai aria mararigagwo guguthia atia ni twaria wega waku iguru riao thiini wa ritwa Jesu Ngai ukimaturira njira ugika maundu mega ugituma kuu kurari na desert kuu kurari na umu kugia na mai mwathani Ngai uroheo gitio na wambarario ni wega ni undu wa macukuru maitu mwathani twahoera na arutani Ngai mekire hinya mahote kurugama makimenyaga wega we ni we njira magithomithia ciana ici Ngai mari macukuru mwathani ni twandekrea aya twamamũrania na ũru othe na ndwari ciothe thiini wa ritwa Jesu ni twaria kirathimo giaku Ngai iguru riao iguru ria macukuru iguru ria arutani na aciari thiini wa ritwa Jesu thank you mwathani tondu ni njui ni watuigua na ni ureka wega ihinda riri thiini wa ritwa Jesu Kristo ni twahoya twacokia ngatho na twanirira amen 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 Ngai amurathime amwika maundu mega Ngai ni areka undu mweru amen. Thank you Pastor Jenny Muriuki kuma kura Kirogoya na wacoka kure mageithie shabiki citu ciothe kura Kirogoya ni njui nimeroragira Kameme TV na njira nene muno amen na wendithirie kanitha waku happy new year njega na ukimirore wonekaga na namba ya thimu karibu sana no maririkanie makanitha mienene ria uhunjagia asante sana ari uguo namba yako ya thimu ungienda kuhurira ni njoyaga thimu no uhure 0732 818-901 ungihurira iyo kana wandike message no ikunginyira na Ngai ni mwega soon ni turoka Nairobi na turare na githomo kinene muno o hare Pumwani na turagoca Ngai to ni tugucoka ringi na no ngumwira ihinda riu ria kinya na ndiracokeria Ngai ngatho Kirogoya kanitha witu urio Kirogoya town kuria tugocagira Ngai ona ngirugama to stage oria kanitha wa in his presence ni ukonio nginya ni kana kanini na Ngai ni mwega riu ngioka ko nitugoca Ngai kutus itura ita kutus twena kanitha ni ukugoca Ngai oritwa riu in his presence gutire in his presence ege na Ngai ni mwega tondu ngioka nitukurathimo hamwe Ngai arogwika maundu mega na kurathime amen amen kani namba ringi haha wega namba ni 0732 818-901 amen. Asante sana tuma na Pastor Jenny Muriuki kuma kura Kirogoya kutus ko guothe mwea ni nda mothe ni nda mwarugamirwo wega na njira njega muno ni ndugato ya Ngai na riu ithaa riria ringi ni tuma na wina ni tondu ithaa riri ni ndetha na wina ithaa riri ndetha na wina wa uma wa ithaa riria ringi nigetha confirm kana mbeca ni onire na ngwire ona thaa ici ni ndiraheana 30,000 cash ndagika icio itigarite ndagika 22 sorry 22 nigetha tukorwo tukirikia utume ciringi kana rimwe kwi paybill number ndenda gukunengera tucenjirie paybill turatumire no nigetha we ndukoiya ati Martin gutum itumeno ciringi kana rimwe ihenya ndagika icio itigarite toko nwe 30,000 iraconiria kana nwe urenda gwikirio na paybill number ni weyo ni 891122 891122 891122 account imwe ya gwitia wandike kameme utume maita maingi uri okuhota thaa ici ni tondu tukina nyimbo ici igire ithatu we muhotani niwe turethana o turia ndenda gwethana na wina wa ithaa riu ringi aikorwe oni wina wa ithaa riu ringi ni wetha confirm eni egwitwo Jacinta hi Jacinta hello kameme
Hello, Kameme. Kuhana atia Jennifer? Jacinta. One Jacinta? Kuma ku? Ndi kwa Maiko. Kwa Maiko? Handu hetagwo Thuita. We niwe warĩa 30,000 nĩ ũndũ wa ciringi 100? Oye, waigua atĩa? Wega muno na ndakena muno. Na ndona cia gũcokia mwana cukuru. Haya, ũguo na wewe ũmwe ũgacokia mwana thukuru? Thank you sana. Na Ngai amũrathime na Kameme tũre. Yes. Ngai amũrathime muno. Rĩu kana kau twarĩhĩra getagwo ũũ? Samuel Ndung'u. Ke form 2. Samuel Ndung'u form 2. Athomagĩra thukuru ĩrĩkũ? Rimuru. Rimuru. Thukuru ĩtagwo atĩa? Lali Boys. Lali Boys. Lali Boys. Lali Boys. Wow. Asante mwana ũcio twamwendithĩria wega wa Ngai rũciũ akĩroka. Amen. Na mbeca icio imuthomithie na athome. Amen. Kameme TV Kĩgoco Live na Martin wa Janet. Amen. Asante sana. Ngai amũrathime muno Kameme tũre. Na Martin wa Janet Ngai akoramĩria mĩhaka muno. Amen. Thank you. No thina bena kurora Kĩgoco. Amen. Haya, asante. Ucio rĩu mũhotani uma wa mbere. Rĩu thaa ici ndĩrenda gũthiĩ nyamũkĩre mũhotani wa kerĩ, na wa kerĩ ndĩramwetha na paybill ĩno. Wa kerĩ ndĩramwetha na paybill ĩno nĩgetha nawe ngũrĩhĩre mwana thukuru rũciũ back to school tomorrow. Na nĩ muona nĩ twanĩrĩrwo nginya ũrĩa mĩtaratara ĩgathiĩ. Tatũma ciringi 100 nĩgetha umagarie mwana waku ririkanaga Kameme TV. No gũtũma 100 kwĩ paybill namba ĩno ya 891122 891122 891122. Ũtũme ciringi 100. Watũma ciringi 100 we tokorwo thaa ici niwe thaa ici ndĩrenda kũina rwĩmbo rũmwe nigetha ndungata haha nayo ũmũthĩ ngũrire nĩ back to school. Na tondũ Martin wa Janet athiaga na ihinda, niĩ thiaga na ndungata cia Ngai. Niĩ njũĩ Ngai nĩwe twaragĩria maũndũ makagĩra. Rĩu ũmũthĩ ngũthagathagĩte ndungata ona mathaa me manini atĩa ngĩmũheaga mbeca no go space he ndungata haha ĩkũrĩkia na kiugo na ihoya. No mbere ya ũguo rĩ, twambe tũina rwĩmbo rũmwe rugaga atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai gĩkĩte maũndũ maya gũtũma bũrũri witũ wagĩre. Gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai gĩtũmĩte kwagĩre maũndũ mahana ũguo. Tũkona mwaka wa 2021 akĩrĩ kĩara. Ta hingũrĩra indo na haha ũguo ĩ, nĩgetha tũigue music na haha ũguo na hau ũguo technical na kũu ũguo ĩ. Rĩu hingũrĩra indo na gũkũ tũige rwĩmbo rugateo kĩara kĩa Ngai. Yes, nĩgetha ngĩcokereria nawe ũkorwo ũgĩtũma ciringi 100 kwĩ paybill namba ĩno ya 891122 891122. Tucokereria wewe ukono kwamukira ciringi 30,000 na nguhurire thimu nayo ndungata ĩno haha ũguo ndagĩka nini ĩno ĩgũka kũ brief yarie ciugo 2-3 na we hoya ihoya rĩngĩ nĩgetha ũmenye atĩ Kĩgoco Live ĩkoragwo ĩrũmbũĩtie mwana, mũtumia, mũthuri, ahunjia, ateti othe, tondũ gũkũ nĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai. Haleluya, haleluya. Ithuĩ nĩ tũrĩ na mwene mũmenye Ngai ũrĩa watũthurire muoyo, na nĩetire mwĩtwa ndeima atũtigania thĩna-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai, nĩ kĩara ũguo nĩguo kwa Ngai nĩ guoko gĩgwĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ. Ngai haleluya. Tiga Jehova rarĩ mwena witũ, tũrathiĩ kũninwo tũhuke. Ngai aragarũrania tondũ nĩ atũheire bũrũri ũyũ. Gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai, nĩ kĩara gũkũ nĩ guoko, Ngai nĩ guoko gwĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ.
Thũcitũ na cigĩtũkĩrĩra igerere njĩra mwene witũre ĩkayũre ithuĩ gũcihurunjĩra njĩra mũgwanja gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara gũkũ nĩguo gwakwa Ngai nĩ gwakwa nĩgwĩkĩte maũndũ maya ahonokia Isiraeli ũru-inĩ. Isiraeli kũrokĩgĩa na thayũ Ngai rathima nyũmba ya Jakubu andũ a tũconore tũrathime thũ citũ iconoke gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara gũkũ nĩguo gwakwa Ngai nĩ gwakwa wĩkĩte maũndũ ma kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ. Ciana nĩ igũcoka thukuru ndũkamake. Isiraeli kũrokĩgĩa na thayũ Ngai rathima nyũmba ya Jakubu andũ a tũconore tũrathime thũ citũ iconoke gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara gũkũ nĩguo gwakwa Ngai nĩ gwakwa wĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ. Thũ citũ na cigĩtũkĩrĩra igerere njĩra mwene witũre ĩkayũre ithuĩ gũcihurunjĩra njĩra mũgwanja gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara gũkũ nĩguo gwakwa Ngai nĩ gwakwa wĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ. Mwathani nĩwe gĩikaro gĩakwa kĩirigĩ araika ake marĩ njoya kĩndaya ikanaya kwĩkũniga kũgũrũ na gũtirĩ itũũ rĩkakuhĩrĩria gĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩorĩa hinya na gũkaĩra na kĩa kũnjokeria oya nĩ ũkũheo nĩwe ũigire ngoro yakwa kĩnoga na canjamũkage. Hallelujah. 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 One, two, three, come on. Hallelujah. Gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai gĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ona kũhonokia bũrũri witũ ũru-inĩ nĩkĩo tũramũgoca na tũkaiga mwaka wa 2021 nĩ kwĩgwatĩra na maũndũ mega na maũndũ merũ na maũndũ ma magegania na ngwĩre ithaa rĩrĩ nĩrĩo tũkĩrĩkĩrĩria twĩna 30,000 twĩna 30,000 na kĩrĩa ũreka ihenya na ũtũme maita maingĩ ũrĩa kwahoteka tondũ ndagĩka nĩ nini mũno tũtigarĩtie ndagĩka nĩ nini mũno tũtigarĩtie nĩgetha mũhotani amũkĩre ciringi 30,000 ũratũma ciringi 100 rĩmwe kwĩ paybill namba ĩno ya 891122 account nĩ mũya gwĩtia ũkandĩka kameme nĩgetha ithaa rĩrĩ ndagĩka citigarĩte wenda ũkorwo nĩwe mũhotani ndungata ĩno ĩ haha ya ũnabii ikiaria ciugo igĩrĩ ithatũ icoke yoe guoko na igũrũ na nĩ njugire mũciari wothe wĩna mwana ndakagĩrĩ gũthenga tabarĩra-inĩ ĩno nĩ tondũ ngwĩraga niĩ ngũrũmbũyagia na njĩra ciothe rĩu nĩ twambe twahunjĩrio nĩ ndungata ya Ngai mũhĩrĩga wa Sara mũhĩrĩga wa Iburahĩmu nayo ĩ haha yarie kiugo kĩmwe kana igĩrĩ tũcoke tũhane ũguo na ndigũtigĩre 30,000 Apostle Breakthrough karibu sana ndungata ya Ngai. Asante sana Martin. Nitukwendete muno. Thank you muno. Riu we ni njui munabii. Niguo. Waragia andu makaigwo kwi ndungata ya aria.
Amen. Na nĩngwenda wari ciugo 2 kana 3 Nĩguo. nĩ tondũ wa ciana igicoka thukuru ucoke wewe guoko na igũrũ uhoere ciana cikiumagara. Karibu sana. Asante sana. Yes. Mweroreri wa Kameme TV na arĩa mendete Kĩgoco Live nĩ ndĩrenda kũmũgeithia mathaa maya. Njĩtagwo Pastor Caleb Kimani kana the Apostle of Breakthroughs hunjagia kũrĩa itũra rĩa Thĩka, kanitha wĩtagwo the Mountain of Breakthroughs. Nĩ ndĩraigua gũtĩĩka mũno ndĩ gũkũ gwa Kameme mũthenya wa ũmũthĩ Sunday ya mbere ya mwaka, na Sunday rĩa ciana citũ ciracoka thukuru nĩ cikarĩte mĩciĩ kahinda karaihu mũno, na he maũndũ mere ingĩenda kũgweta megiĩ ciana citũ, na he maandĩko nyendete mũno matini me ibuku rĩa Thaburi 112. Bible yugaga atĩrĩrĩ, kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũtĩĩte Jehova. Mũndũ wothe ũkoragwo agĩtĩĩa Ngai mũndũ ũcio nĩ mũrathime. Mũhari wa kerĩ ũkaiga atĩrĩrĩ, ciana ciake rĩ igakoragwo ci cia bata bũrũri-inĩ na njiarwa ciake nĩ ikarathimwo. Mũndũ ũrĩa wothe ũtĩĩte Jehova, na nĩ njũĩ andũ arĩa mendete Kameme na arĩa meroragĩra Kameme nĩ andũ matĩĩte Jehova. Ngũkĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ciana ciaku nĩ cigakorwo ci cia bata bũrũri-inĩ, na nginya ona njiarwa ciaku nĩ cia kũrathimwo, kana Ngai nĩ agacirathima. Nĩ tuonete maũndũ maingĩ mũno mohoro-inĩ na tũkaigua ndeto nyingĩ ciĩgiĩ ciana citũ na maũndũ marahanĩka, no nĩ ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe mweroreri witũ atĩ ciana ciaku citikora, ciana ciaku nĩ cia Ngai na ciana ciaku nĩ ndathime. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo riugaga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa twathomithia ciana citũ njĩra cia Ngai rĩ, ona rĩrĩa magakũra matikaima njĩra-inĩ icio. Nĩ njũĩ ciana citũ nĩ tũcithomithĩtie njĩra cia Ngai, tũcitwarĩte nginya Sunday school, nĩ ciũĩ nginya gũthoma Bible, nĩ ciũĩ wega na ũru, na nĩkĩo nĩ ngwenda gũkũũmĩrĩria. Gũtiramakania ũrĩa andũ maraiga igũrũ rĩa ciana citũ, gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩrona ciana citũ, no ũndũ ũmwe ngwenda ũmenye, ciana citũ nĩ cia Ngai na ciana citũ citikora, na ciana citũ nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngwenda gũkũria kĩũria kĩmwe ibuku rĩa Isaiah rĩũragia, nĩ riboti ĩrĩkũ ũgwĩtĩkia? Ngwenda mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩhoera ciana citũ na tũgĩcirekereria cicoke thukuru, tũrũgame na riboti ya Ngai atĩ ciana citũ nĩ ndathime, ciana citũ nĩ cia kĩrathimo. Nĩ harĩ ũtiganu kũrathimwo na gũtuĩka wa kĩrathimo. Koguo ciana citũ nĩ ndathime na ciana citũ nĩ cia kĩrathimo, na gũtiramakania Ngoma arenda atĩa igũrũ rĩa ciana citũ, kana arabanga atĩa igũrũ rĩa ciana citũ, no mũico ngwenda gũkũũmĩrĩria mũtumia ũrerorera kana mũthuri ũrerorera atĩ ciana citũ cikarigia kwa Ngai, tondũ kũu nĩkuo twacionirie na kũu nĩkuo tũcihandĩte. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Kĩgoco tũrenda gũcihanda kwa Ngai, na tuge kũu matikoima. Ona Ngoma enda kwĩyonania tekũmataha, ciana citũ citigatahwo nĩ thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Martin, nĩ ngwenda tũnyitane ithuothe igũrũ rĩa gwĩtĩkia, tũhoere ciana citũ, tũdeclare atĩ cigĩcoka thukuru cigũthiĩ ci ndathime, riumagarĩro rĩao o rũcinĩ rĩrĩkoragwo rĩrĩa kĩrathimo, na ihondokero rĩao no rĩa kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We hau mũciĩ nĩ ngwenda twĩtĩkanĩrie igũrũ rĩa tũnyitanĩre igũrũ rĩa gwĩtĩkia, tũhoe hamwe atĩ ciana citũ cihandĩtwo kwa Ngai na kũu citikaima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rekei tũhoe. Mũthamaki, tuoka mbere yaku tũgũtĩĩte Ngai. Wewe Ngai ũtũiguaga na Ngai ũrũaga mbara citũ, we Ngai ũcokagia mahoya na Ngai ũtwendete. Mũthenya wa ũmũthĩ tũraneana ciana citũ cigĩcoka thukuru. Ngai, ciana cia bũrũri wothe wa Kenya, ciana cia arĩa maratwĩrorera, twadikiri na twadikĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ciana citũ nĩ hande kwa Ngai na kũu citigakũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũrenda kũdeclare mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kĩrĩa gĩtahaga ciana, kĩrĩa gĩkuaga ciana, kĩrĩa kĩmahandaga kwa Ngoma gĩtikahanda ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twadeclare ciana citũ nĩ tofauti na ciana cia thĩ, ciana citũ nĩ tofauti na ciana iria itetĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai, nĩ tũhoyagĩra ciana citũ, nĩ tũmendithagĩria wega, na rĩu nĩkĩo twadeclare na twadeclare
ate twamatoma magithie thukuru meguthie gutherema meguthie kuona wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Bible tweraga uhoro wegie Danieli ate Danieli are maita 10 kwagira twakendikire ciana citu cigukorwo ci maita 10 kwagira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twamatoma thukuru mathie mone wega na makinya thukuru icio muthamaki wa muoyo ciana citu nicio kiongo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twandikire na twandikire muthenya wa umuthi maroho maria maimaga ciana thutha magatuma ciagane magatuma ciethukangie citu citikagana citu citigethũkangia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nderanyitanira na muciari uratwerorera riu tukaiguithaniria ati ciana citu ciguthie kuona wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twamakava na thakame ya gaturume o muthenya magithie thukuru na magicokaga magithomithio ni arimu aria tumehokeire na thirikari itu ikimaroraga twakendikire gutikugia ono mwe ukura twaria ta Musa uria aigire ati gutire ona mwana omwe witu tugutigana thutha. Riu nikio twakendikire twikigongona-ini gia kameme ati ciana citu tutiracitigana thutha tukiona wega na tukirathimwo tukienda Ngai na tukimutumikira na nikio nitwamarethera umuthi ati Ngai ucio tugocaga na tugatumikira nowe ciana citu cikugoca nowe ciana citu cigutumikira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nitwandikire. Ameni ameni ameni. Amen. Amen. Toguo njugire njitagwo Pastor Caleb Kimani kana Apostle wa Breakthrough ngoragwo kuria tauni-ini ya Thika kanitha wetagwo The Mountain of Breakthrough Church tukoragwo haria Makongeni Thika na ninyonekaga muthenya wa Wednesday hindi ciothe ngoragwo hau kanitha-ini ungioka haria Makongeni opposite Shell petrol station na ungienda kunyitana thimo namba yakwa ya thimo ni 0722 42 60 60 negocokera ringi 0722 42 60 60 na nendo wa social media ni ngoragwo Facebook ungingira Facebook whether The Mountain of Breakthrough Church ni ukuona page yo hau niho ngoragwo ngiaraniria na andu na ungingira thiini wa YouTube ni ugukora Caleb A Kimani Ngai aromurathima. Amen. Hallelujah. Thank you ndagika icio nini na nitukuona ihinda riega ria kesha tukukaribishe ono tukumwega tugoce mwaka uyu na tihinda inene turoga wiki Friday no iri ngiri uhoro ucio niguo turona wagirire ukio haha u continue na ndomereri ira Ngai aguteithia ni tondu guku ni mucii wa tungatiri na ni mucii wa andu a Ngai na ni mucii wa maundu ta matwaria maciana citu. Asante. Thank you very much. Wow, thank you very much. Riu ngwire atire itharire ndirethana na muhotani wa ciringi 30,000 ndagika ici tigarite ni ndagika 2 kana 3 na kiro gwika ihenya tuma igana rimwe kwi paybill number eno ya 891122 ihenya tuma igana riri kwi paybill number eno ya 891122 immediately we toko ndagika eno no wenderethana nawe utuma igana rimwe we utangagira we wiguoko kwa ihenya tutanethana na muhotani tatuma igana rimwe kwi paybill number ya 891122 immediately tokoro we ni we turethana nawe na nigetha ngwire ati ni we ndiretha tareke nyambe nguria ati thimu yaku ina rugambi ruraina atia mutongore ndakiumanga na iguru imakuri-ini kwa andu riu ni nguririo thimu-ini yaku uhinye *811 *335# ukona rwimbo rwa mutongore imangana iguru ndaimaga kwenda-ini kwa andu na thuragirwo nda ni Ngai na akamwo ndako wike rugambi na gwikira ni tuhu riu tucokererie nigetha ngure muhotani tumagare. Hallelujah. Indo imaga kwenda-ini kwa andu athuragirwo nda ni Ngai akamurwo na gaitiririo maguta. Njitagwo Martin wa Janet ndoka gukwira rwimbo rwa mutongorio aimaga na iguru riu no wikire thimu-ini yaku kugerera njira ino huthu ya kuhihinya *811 *335# uhinye *811 *335# rwimbo cia mutheria na mwamure ni Ngai rugambiria mbere andu mamenye ni urathimire utongoria. Ruigire thimu-ini yaku arata aku aria wendete maigue ni ma mutongoria aimaga na iguru kwa Ngai ndoimaga kwenda-ini kwa andu.
thank you very much wewe koguo na wewe koguo na kurugama na Martin wa Janet. Asante sana na nguri gwikira ugabiru ni tuhu wa tuhu uga support ngaigwa wega na uga support ministry ni. Ndenda kwamukira muhotani wa ithaa riri wa 30 uria warikia guthie kana mwana wake guthoma back to school. Tafitha. Hello.